Gikundi gĩa Gatiba Institute nĩ kĩhandĩte cira wa kũregana na ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩa ũkũria tondũ mũthingi wakĩo nĩ mũgarũ na watho na ũragarara icunjĩ cia bata cia gatiba. Cira-inĩ ũyũ Gatiba Institute ĩrenda thirikari ĩgirio kuonoreria kĩgĩna kĩkĩ kĩa mbeca iria cikumana na wendia wa igai rĩayo kuma kambuni-inĩ cia Safaricom na Kenya Pipeline. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari no kĩrateta wagi wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ na kwaga gũkuruhanio kwa bunge ya Senate watho ũyũ ũgĩthondekwo. Oho mũthũrimi wa bajeti nĩ atigĩtwo nja watho-inĩ ũyũ na ũguo ciũria cia kĩrore nĩ kĩao kĩahũthĩragwo kũrekereria mbeca ici citirĩ ciracokio. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kuwezesha uchukuzi na hata kusafirisha vifaa vyetu na hata wananchi. Tuendelee kumpongeza kwa makofi Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto baada ya uzinduzi huo rasmi wa barabara hii ya hapa Nagina.